Yes, ndigatho mwanya mwiroreri wakwa wa gukwa Mumbiza TV Koi Media ro hamwe na mheshimiwa wakwa wa kura Githunguri. Muthenya wa umuthi tugotwaranirie nake ni tondu hena maundu maingi muno ma siasa maria magikoretwo magigithie na mbere. Oho tutiakorirwo twakimwetha hindi gwakirikanaga ati ndarakionekana na gukiringana na murugamo wake wa kiuteti ni ukio hihi angiukorwo ringi atekuonekana ni akirizaga a lot of questions ni tondu thaa ici ni mutongoria munene wa aria marakendia kiama kia UDA guku Mount Kenya na ndirenda njaranirie nake ni tondu hari ona gikundi mareita Mlima Queens kiama kia UDA tumenye idea nori kana kihumo giki kiraumire ku. Mheshimiwa, yes, karibu sana. Thank you so much. Nduraga njugaga ni ngugwetha ru muthi ndina Githunguri 001 kana 00k 001. Wow, karibu sana. Gutire na mubunge ungitwetereire Ni uyu no nie niguo na ngagicokeria Ngai ngatho na ni ndaigua wauga kaundu hau ati kuma kwaga he hindi twakwaga uguo na ngithii nginya kuria kwa Mumbiza TV Facebook na ngikorwo ngiandika you are missing ningi gukiringana na uria wakoretwo ukiaria ndeto cia siasa nona hindi ni tungiamakire tondu tutikioi kana cikwagithire na guku kana eku. Ndirenda kuga ati ti kura ndorite kana ngagituika abducted kuringana na uria andu marauga ni yari miscommunication actually no haria ndagite gukorwo ngicommunicate for few days ndendaga gukorwo ndina ihinda riakwa ndi wiki uguo ni hakinya handu muturire-ini ona ni njui ni ukinyaga handu ukaigua ni urabatara kahinda gaku ke wiki na Ngai waku ni biu ndanakinya hau ni ugukinya hau wigue ni urabatara kahinda gaku wiki uguo uthie handu warie na Ngai waku gutigukirigana na maundu maria maragithie na mbere especially tariu ndiracaria giti kia ubunge kuria Githunguri ni ndabataraga ihinda riu muno tondu riu ni hindi turorete siasa-ini mistake iria ndekire ni kwaga gukua thimu na kwaga gucommunicate of which ni acceptaga yari mistake tondu ni ndabatie gukorwo nda communicate na mundu umwe kana iri but that specific moment ndaumaga nyumba ri ndiari in my right mind ya gukorwo ndienda gukorwo ngiaria na mundu o wothe so ni ndathire ihoero-ini kuria gwitagwo Katoroni ni njui ni mukui muno gwitagwo Katoroni prayer center ndari na mubango wa guikara kundu kuu thiku ithatu so haria thiku ithatu ciakwa ciathiragira ri noho na inyue mugoka kuga ni ndiraga ndari nyume ku on Saturday na on Friday niguo ndanyitire ona nie riboti ati ni ndiracario ngimaka muno no ndacokire ngicommunicate kiuga haria ndi koguo gutiri undu muru wathiite na mbere na nyende gutheria hau tondu kwi andu mendaga gu politicize undu ucio muno na angi makaria maundu gutiaga andu mekwaria maundu o uguo kuria uguo but the fact is ndari ihoero-ini na hatiri uru ndonete. Wow, yes. Mheshimiwa, thutha uyu riu woka tuona wacoka na mururumo munene muno ni ndona hena gikundi uratongoria kia Mlima Queens na kiama kia UDA andu Mount Kenya moe Mlima Queen ni umwe na ndigutinda ngimugweta muragire ate na idea ya kwita Mlima Queens oho inyu murenda gukorwo mukiendia kiama kia UDA kiama kiu eta ni movement ire turamita Mlima Queens otoguo wauga ni nie na murata wakwa wiho na ni mukumwona very soon aguka witagwo Joyce twikarire thi Joyce aumite mwena uria wa Gatundu South nikuo aracaria giti kia MCA na kiama kia UDA na ni riu ngakiuma kuria Githunguri ndiracaria giti kia MP na kiama kia UDA riu riria twacemanirie niguo twagiire na idea tumire twita airitu hamwe na atumia a guku guo kirima-ini niguo tuhote gukorwo tugi politicize kiama kia UDA I mean tugi popularize kiama kia UDA na kiria giatumire twike uguo ni kuona president witu ni arahurwo haro atabati gukorwo akihurwo ni arahurwo na andu aria maramuhura ni andu agimaru hakiri ni andu agima biu no ni marenda kumutua kindu hatari na kuonithania hatiri undu arakorwo agikira bururi uyu witu of which ithui ni tureonera biu president ni arerutira na njira nene gukorwo agiteithia a Kenya na
of which nginya gũkũ gwitũ rĩu nĩ ndĩrakenio mũno nĩ affordable housing, niĩ ona hatirĩ kĩndũ tu njaragĩrĩria mũno, ona angĩkauma tu gĩtĩ-inĩ na akorwo hatirĩ ũndũ agakorwo atwĩkĩire, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtĩĩra affordable housing. Rĩu kĩama gĩkĩ gitũ nĩ tũiyũkĩtie project iria president ekĩte, na nĩ twamwĩte nĩ tũkũmũnga mũkono twĩ ta airĩtu a kĩrĩma, na nĩ twamwĩte nĩ tũgũthiĩ nake thabarĩ-inĩ ĩno yake ya presidency, na ona gwakinya nĩ hĩndĩ ya ithurano nĩ tũkamũ support fully, na nĩkĩo tũrauga 2 term twĩ ta Mũrĩma Queens. Andũ aingĩ mũno arĩa makoragwo makĩendia kĩama kĩa UDA gũkũ Mount Kenya nĩ macemanagia na haro nyingĩ mũno, na nĩ tuonete andũ aingĩ mũno nĩ marakũhũra kũrĩa mwena wa comment section. Nĩkĩ gĩtũmĩte atĩ ũtue itua ona ndĩ aspirant niĩ ngũthiĩ na mbere na gũ support thirikari? Nĩ gũkorwo I believe na thirikari itũ, I have so much faith he thirikari itũ, na ndĩna ma tũgĩthiathia ũguo tũthiĩte na makinya mau tũthiĩte, nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩĩra ũtongoria wa president witũ. Nĩ twanjĩrĩirie kũmũhũra haro tene mũno, na ũngĩathikĩrĩirie rĩmwe he bata ũkaga gũthikĩrĩria mũno ũrĩa andũ marauga, we ũkaria kũringana na ngoro yaku. Rĩrĩa niĩ ndaikarire thĩ ũguo ngĩĩta kamũcemanio, niĩ nĩ ndakonkundire atĩ president arahũrwo haro atabatiĩ gũkorwo akĩhũrwo. Honestly speaking, nĩ arerutanĩria, president nĩ agaga toro nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na kwĩ andũ mangĩigwo gĩtĩ-inĩ kĩu ona matingĩ survive hau thikũ 2-3, tondũ nĩ gĩtĩ gĩkoragwo na pressure nyingĩ mũno, acoke ningĩ ongererwo pressure kumana na wananchi, of which tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũ support. Honestly, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmũhe support very very strong, tũkamũnyitĩrĩra, tũgathiĩ na makinya marĩa aratũkinyũkithia. Na reke ngwĩre Mũmbi, hĩndĩ ĩrĩa president agakorwo e wa kuma gĩtĩ-inĩ kĩu, ĩkĩu arĩ thaa ici, nĩ tũgakorwo tũkĩrira mũno na thĩna mũnene, nĩ tũgakorwo tũkĩrira na thĩna mũnene. President agacoka kwao Sugoi, ithe mũtiugaga mũkũmũtwara Sugoi, agacoka gwake Sugoi athiĩ agaikare na family yake, o ta ũrĩa president Uhuru ekire, maugaga amalize aende, nĩ agĩcokire Icaweri. Hena thĩna aratũngana naguo? Aca, sawa. Mũthuri ũcio sawa biũ, no ithuĩ Wanjikũ-rĩ twatigirwo thĩna-inĩ mũnene, na tũgũtũra thĩna-inĩ mũnene twaga gũkorwo twĩna andũ mena meciria mega. President Ruto nĩ mũndũ ũmwe niĩ njũĩ, nĩ tũgakorwo tũkĩrira. Matukũ mathiathia nĩ tũgakorwo tũkĩrira, no kwa ndagĩka ĩno andũ maga kũmũcokia. Nĩ njũĩ gũcoka nĩ agacoka, gũcoka nĩ egũcoka, no after 2032 nĩ tũgakorwo tũkĩmiss ũtongoria wa president Ruto. Koguo we ona ndũreka mathabu ma Ruto 2027, we ũrameka 2032, na nĩguo ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, opposition ĩno tũrona gũkũ tondũ no ya inegene tu-rĩ, at least nĩ tũngĩramona na agendas cira make sense, agendas ciĩna ũmũndũ, no ti atĩ agenda yao main nĩ Ruto must go. Athiĩ kũ? Athiĩ arabu what next? Opposition ĩyo-rĩ, we wamĩrora ũguo-rĩ, nĩ ũrona hena mũndũ wĩna muscle njega ũguo ta ĩngĩ compare na ya president Ruto? Gachagua angĩkĩrũgama na acoke rĩngĩ oe deputy, rĩngĩ oe Kalonzo, Matiang'i. Nyambe ngũtware kaũndũ karahanĩkire juzi-rĩ, ira kana iyo, angĩkorwo biũ nĩ mũtongoria wĩna hakiri njega-rĩ, angĩkorwo nĩ mũtongoria wĩna ngoro cia andũ thĩinĩ wa ngoro yake-rĩ, tũtingĩronire ekakĩko arekire ira gĩa kũthiĩ kwanĩrĩra atĩ mũtongoria fulani nĩ akuĩte, of which family ndĩrĩ ĩrarũgama gũ confirm mũthuri ũcio nĩ akuĩte. Mũmbunge ũyũ ng'eno tũgatũma rambi kũrĩ family na arata. Tũtũme rambi citũ, na nĩ ngũtũma ciakwa na njuge nĩ pole sana to the family, no gĩko kĩrĩa Gachagua arekire kĩrarĩ gĩko kĩa thoni mũno, na those are not the kind of leaders tũngĩenda gũkorwo nao whatsoever. Na niĩ ndingĩenda gũkorwo ndĩna mũtongoria ta ũcio hakuhĩ na niĩ, atĩ mũndũ nĩ egũkua nĩ ta akoragwo etereire andũ makue aumbũrũrũke athiĩ akauge atĩ ng'ania nĩ akua. Mũndũ ũcio nĩ aroneka ena wathe wa hakiri,
Nĩaroneka hakiri ciake nĩitigĩtie itherũka, na onawe ũkĩmũrora ũguo rĩ, nĩũrona ũcio karĩwe tũngĩtua president. Ũcio ona kwao Mathĩra ndangĩheo gĩtĩ, ũcio ona kwao gĩtĩ kĩa mũnanda ndangĩheo tondũ ndarĩ na leadership maturity, ndarĩ na ũgimaru wa gũtongoria. Hau ndigũ comment tondũ nĩndĩronire mĩario ĩyo wauga yario nĩ mũndũ wĩtwo Oscar Sudi, nĩarakorirwo agĩkũmithia gĩko kĩu mũndũ wĩtwo Gachagua arekire, of which nĩndĩracokire ningĩ ndĩrona comments cia andũ a gũkũ kĩrĩma magĩkiuga atĩ ndeto ici cirarĩ all over, angĩ magĩkiuga atĩ Gachagua nĩaraigĩrĩrwo. Okay, ndiũĩ tũngĩ conclude atĩa, no reke tũtũme rambirambi kwĩ family tondũ nĩ hĩndĩ ya gũcakaya mũndũ gwĩtwo Johana Ng'eno. Na ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ mwenyewe ndaiguire Gachagua akĩanĩrĩra atĩ mũrata wake wa hakuhĩ nĩarĩkia gũkua. Arauga nĩ kũragwo. Na arauga nĩ kũragwo. Niĩ ndaiguire ona ngĩmaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ, Ngai Ng'eno akuire na ndionete. Tondũ family ndĩrauga na thirikari ndĩrakona. Ona wathi social media tondũ ona rĩrĩa twaga kũnyita ndũmĩrĩri na through family tũcinyitaga na social media rĩ, niĩ ngĩthiĩ harĩa social media gũcaria Johana Ng'eno rĩ, niĩ ndionire gĩkuũ gĩake. Ngĩrigwo mũno Gachagua nĩkĩ arauga. Rĩu nĩ ũra imagine we mũmbi, mũndũ wa family wa hakuhĩ nawe mũno akuĩte mũthuri waku kana gaku, wewe shughuli ciaku mwacemania na video online atĩ mwana wa mũmbi nĩakuire. Ũndũ we ona ũtoĩ. Kau nĩ kanua koru mũno na gabati kaunĩrwo ithigĩ. Na Gachagua nĩabatiĩ agĩe na hakiri njega tondũ ũcio tiguo ũtongoria ũrĩa tũrenda. Na nĩnjũĩ nĩ ruo rũingĩ mũno. Ona tweheretie politics. Mũthuri ũcio ararĩ family person. Mũthuri ũcio nĩ brother ya mũndũ, nĩ uncle ya mũndũ, nĩ baba wa mũndũ, nĩ mũthuri wa mũndũ. At least tũmahe privacy ĩyo na tũmahe time ya kũmuona. Na mũno tũmahe time ya gũ process gĩkuũ kĩu. Tondũ ĩyo ndĩrarĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ wĩna hakiri njega. Na nĩngũcokera rĩngĩ njuge ũcio nĩ wathe wa hakiri, noguo ngũkwĩraga angĩkorwo nĩ Gachagua tũgathura atuĩke president witũ, no tũkorwo tũgwĩte kĩgeranio mũno. Tũngĩeherera hau mheshimiwa kana tũgĩthiĩ tũkĩthikagĩrĩria, hihi maybe we ta mũtongoria kana aspirant ũrenda gĩtĩ kĩa ũmbunge, maybe what is your take na ndeto ici ciragĩthiĩ na mbere, gwagĩtuĩka atĩ ndege ĩyo nĩ kũrakĩrĩ na mũbango na it was ĩrarĩ mũbango atĩ wa thirikari, ningĩ mwena ũyũ ũngĩ tũgakiuga rĩera rĩtirarĩ rĩega. We hihi what is your take thaa ici tondũ Ng'eno already nĩakĩeherete, we ũngiuga take yaku nĩ ĩrĩkũ? Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Johana Ng'eno nĩ mũrata wa president Ruto wa hakuhĩ. Na niĩ ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ende kũruta mũrata wake muoyo. Politically nĩtuonaga Ng'eno nĩarasapotaga mũno thirikari o hamwe na president Ruto. Secondly, weather ĩrĩa ĩkuo ndagĩka ĩno nĩ ũtarona ũrĩa gũikarĩte, rĩmwe nĩ kũrathiĩ ũguo gũgatumana biũ, gũkagĩa na gĩbii, na tũgatigaga rĩmwe nĩguo ngũkwĩra tũtige gũ politicize everything. Gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩa mũndũ, nĩ mũndũ ũraruzire muoyo wake, tũgatigaga gũ politicize kila kĩndũ. Aroragirwo nũ? Wa mbere tũtingiuga nĩ kũragwo aroragirwo tondũ weather it is so evident kuna weather ĩtarĩ njega. Secondly, nĩ mũrata wa thirikari, nĩ mũrata wa hakuhĩ wa thirikari. So I don't see the need ya thirikari gũkorwo ĩkĩmũ-eliminate. Okay? Na ka-narrative gaka ga andũ mũndũ akua gũgatuĩka nĩoragwo, kaũndũ kau ti kega ona hanini. At least angĩrĩ mũndũ wa opposition rĩ, hau nĩtũngĩreciria no korwo nĩ kũragwo. No nĩ mũndũ wa thirikari, nĩ mũndũ na twanamuona nginya videos nyingĩ mũno ciake agĩtetera andũ a kũrĩa ũguo Kipsigis. Nĩ mũndũ ũraigĩte bũrũri wa Kenya handũ hega mũno ngoro-inĩ yake. So mũndũ wothe ũngĩkorwo ena anything against Ng'eno nĩ mũndũ mũgũrũki. Mheshimiwa, tukĩrĩkĩrĩria
hihi ureka atia nĩ maũndũ marĩkũ ureka kana nĩ mĩbango ĩrĩkũ wĩnayo ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũkaiũkia gĩtĩ kĩa ũmbunge kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri tũkĩrĩkĩrĩria? Thaa ici ndĩna mũbango ndĩnaguo wa kũ launch my candidature. Ndĩrenda in 2 weeks time ũguo nĩ ngũkorwo camp kũrĩa Gĩthũngũri for 5 days. Ndĩna event ndĩrenda gũ carry out kũu na event ĩyo ndĩramĩta 555. 555 nĩyo ngũkorwo ngĩhũthĩra kũ launch my candidature. 555 nĩ 5 ithatũ kũrĩa ward twĩ ward ithano kũrĩa Gĩthũngũri. So 5 ĩmwe ĩra represent 5 wards. 5 weeks ndĩrenda gũkahũthĩra o wiki ngathiĩ ward o ward thiĩ ngathikĩrĩrie ũrĩa aikari kana Wanjikũ wa kũrĩa Gĩthũngũri arenda. Ti niĩ ngũka na manifesto yakwa, ndĩrenda o mahe ndĩmĩandĩke document everything that they want. Okay? Then ndĩna 5 ya mũico ndĩrenda gũ come up na 5 solutions cia gũteithia mũikari wa kũrĩa gwitũ. So nĩ ngwenda andũ magoka kũni support thikũ icio ithano. Nĩ ndakwĩra ndĩrenda gũ camp thikũ ithano kũrĩa Gĩthũngũri day and night nĩguo ngorwo ngĩ reflect hamwe na andũ a kũrĩa gwitũ nĩguo tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka nĩguo tũteithie mũikari wa kũrĩa gwitũ. Na ngwĩciria mheshimiwa rĩu rĩrĩa ũrĩgĩceraga Gĩthũngũri nĩ ũrĩraga Movies TV tũgagĩthiĩ kũrĩa tũgagũ support na tũgakorwo tũkĩrehera andũ ũhoro. Na tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri wakwa, mheshimiwa ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ngwĩciria no tũrĩkĩrie hau, no nĩ ndĩgeragia mũno gũkorwo ngĩrehe mheshimiwa rĩngĩ onda tokorwo nĩ rita rĩmwe harĩ kiumia gũkũ kwa Movies TV gwa Koi Media na kwa mheshimiwa wa Gĩthũngũri, nĩ tondũ onake nĩendaga gũkinyĩria andũ arĩa makĩmũrũmagĩrĩra ũhoro kana ũrĩa agĩtindire agĩkĩaria kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria. Na ngwĩciria no ũtũhe rĩngĩ namba ya thimũ na ũtwĩre ũrĩa wĩĩtaga kũrĩa gwa mwena wa TikTok, Facebook na YouTube. Kũrĩa nenda-inĩ ndĩĩtaga Shiko, Facebook ndĩĩtaga Shiko, kũrĩa TikTok ndĩĩtaga Honorable Shiko. Namba yakwa kwĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũnginyĩra akĩnjĩra kaũndũ onakorwo nĩ ciugo cia kũnyũmĩrĩria anything, just feel free to call me. Na namba yakwa nĩ 0726 592060. 0726 592060. Na tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri wakwa wa gũkwa Movies TV Koi Media na kwa mheshimiwa Wanjikũ kuma kũrĩa Gĩthũngũri. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Mombi Wachira na nginya hĩndĩ ĩngĩ ngauga bye bye.